Gathasha mwanya muno mwiroreri witu agukwa Mumbiza TV gakunyita ugeni na gacokia ngatho ni otwiroragira uwe kurugo subscribe te nitugaga ni gathasha mwanya nguririkanagia te turakora o muthenya akoguo hindira wona video citu tigagirira ni ra subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku hau mwena wa comment section. Muthenya wa umuthi ndiri na comedian kana mwana wa dada Sara ndenda ngorogiaraniria nake tumenye mekumenya nate na dada Sara ona kwajia kwax aberirie ri Gacheri karibu sana guku ni kwa Mumbiza TV. Karibu, thank you. Hamaritwa ni nie njitagwo Gacheri na ni nie mweru industry ni ya dada Sara. Ndambĩtie guthaka June, hau June ni kiambĩrĩria. No hanyoka muno Gacheri uguciarirwo ku? Ndaciarirwo Munyaka Kinangofu. Kuu nikuo ndereirwo ngakũrĩra ngathomera. Na ndĩrona ta wĩ mũnini mũno ũguka kũrĩkia cukuru nĩgetha wĩcirie atĩ nĩ ũkũ act? Ndarĩkirie 2023 na period ĩyo nĩ njambĩte ngahaco niguo warĩkirie 2023 na 2025 so ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ĩrĩ kuma warĩkia cukuru. Nĩ ĩrĩ, rĩu ũyũ nĩ wa kerĩ. Ũyũ nĩ wa kerĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndarĩkirie rĩu ndĩna mwaka na mĩeri we ona rĩu ngĩũka kwĩ mweri wa April rĩ he wĩra ndarutaga Nairobi ndaũtigire January. April ya mwaka ũyũ? Rĩu April ya mwaka ũyũ nĩguo ndagĩa thimũ njega ndambi kwĩrorera ndĩ fan wa comedies ona arĩa mekaga comedies ndĩ fan yao. Urauga warĩkia cukuru rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ githĩ tiguo wauma mũciĩ woka Nairobi? Ndiambire gũthiĩ Nairobi nĩndambĩte kũrũranga ndambĩte gũthianga rĩu harĩa ndatigĩra ndoka mũciĩ rĩ nĩho ndambĩrĩirie gwĩka comedy ndauma Nairobi. Wambĩrĩirie comedy rĩrĩa warĩkia form 4 atĩ? Ndiambire ndarĩkia form 4 ũguo tondũ thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo mbere karĩ nĩwona tũ Airtel tũrĩa ũrũgire wĩ thĩ rĩ ũrĩa igũrũ nĩtuo ndarĩ rĩu kumbe ndioyaga comedy. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ Nairobi ndagĩa thimũ njega rĩ naguo ndarĩ wĩra warĩ mũingĩ mũno ndingĩonire mathaa ma comedies na ĩgĩcoka ĩkĩiywo kĩu nĩkĩo kĩandakaririe ingĩcoka rĩu gĩcagi ndĩna marakara nĩho ndagĩrĩire thimũ ĩngĩ rĩu ĩno nĩyo ndambirie gũ-shoot nayo ĩ mweri wa April May mũico-inĩ. May mũico-inĩ. Wĩ mwana mũnini ndũiguaga atĩ nĩũreka tũmaũndũ funny kana woka kwenda acting atĩa? Niĩ ndambire kwenda acting kũringana nĩ ũrĩa ndĩrorora nona kĩrĩa wĩroragĩra nĩkĩo wendaga okorwo wendete nyĩmbo mũno ũkoragwo obvious wĩ fan wa nyĩmbo. Rĩu niĩ bado ndarĩ fan wa dada Sara rĩu nĩnderiragĩria gwĩka ta ũrĩa mekaga ngona nĩmarakenia andũ ngauga onaniĩ no nyende gũkenia andũ tondũ nĩnyendete gũikara handũ hena gĩkeno. Koguo woka kũmĩenda nĩũndũ wona dada Sara makĩ-act? Ona mbere ĩyo nĩndendete no nĩo ma-inspire biũ rĩu. Nĩwaka Nairobi na nĩwacoka gĩcagi na wagũra thimũ. Ũkwambĩrĩria kĩrĩa comedy yaku atĩa? Ndambĩrĩirie ndĩ wika. In fact ndacetaga camera ũguo ndigĩtie ũguo na comedy ndĩreka ngaigua ĩgwanire no tondũ ũndũ ũcio nĩwendete rĩu ndacetaga camera handũ ngaigĩrĩra handũ o hothe ngeka tũ comedy rĩngĩ he brother yakwa marĩ kũu rĩngĩ akanyitĩra rĩrĩa ena mood rĩrĩa atarĩ akarega ũguo nĩguo twathire ũguo akanyitĩra tũgathaka he twana tũngĩ nginya in fact ona nĩingĩarogotire kana barabara goke tũthake. Gacheri atĩ nĩũgũthiĩ nginya gwetha ciana ũgoka kũ-act? Ĩni ta rĩu twoka gwitũ ngakena no wĩke ũũ tũngĩ tũgabura tũkandigania no rĩu tondũ nĩndendete niĩ in fact ona gwakinyire handũ rĩu niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩaiguaga rĩu ngĩhoya ngaingĩra Ngai we Ngai tondũ nĩ ũndũ nyendete nĩ haritũ rĩngĩ nani ndũrĩ na andũ a kũ-act ndũrĩ kĩ ngĩra Ngai rĩu Ngai ndũmĩra destiny helper no gĩ-season kĩu nokĩo Ngai andũmanĩire. Hĩndĩ ĩno mamu wanyu arakuona ũgĩetha nginya twana ũka-act ekuga atĩa? Ndiathaka ngũthake kuo ndagũkĩnjũri kaĩ ũgũrũkire kairĩtu rĩu ndetagĩrĩra mathi mũgũnda rĩ niĩ okorwo rĩngĩ hena matirĩ kuo
nĩguo ngũthaka na nĩkĩo maita maingĩ ndakora ndĩ wiki kana na brother yakwa na ndĩraceti matarĩ kũ rĩu nĩmathire ũguo makĩmenyaga ũrĩa njĩkaga na in fact ali appreciate ndĩugaga nĩ akũ appreciate rĩu nĩ gwathiĩ na mbere ũguo na rĩu tũrakuona kwa dada Sarah nĩ ũrĩ weka video rĩngĩ ĩgathiĩ ukona atĩ nĩ yathiĩ TikTok kana video weka ũgaciga kũ before tũkinyĩte hau ha dada Sarah atĩa video icio ũrathondeka mamu wanyu arĩ mũgũnda rĩ nĩ ũgũciĩkĩra handũ TikTok kana TikTok nĩ ndagĩcikagi TikTok ona ũngĩ scroll profile yakwa na gũkũ thĩ ningĩ ndĩ wika kana na brother yakwa nĩ ndacikagia na igathiĩ nĩ ĩrĩkũ ũngiuga ya performire wega nĩ ĩngĩ ndaugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ wika ĩngĩ ndaugaga atĩ mũndũ no agĩe ihu nĩ gũkicwo ndũkiuge tũigue ndaugaga atĩrĩrĩ like nĩ ta first experience ya mũndũ rĩu ngauga atĩrĩrĩ no ngĩe ihu atĩ ndĩrona ta ndĩna ihu rĩaku tondũ nĩ tũrakicania ũcio akanjĩra rĩu ngaciumu nĩ thimũ akanjĩra ndũngĩgĩa ihu nĩ ũndũ wa gũkicwo ngamwĩra we ũngĩmenya atĩa na wanyitaga nginya wĩyĩire kĩgeranio kau nĩ gathire biũ kau nĩko ga performire wega kau nĩko karĩ ka mbere rĩu nginya gũkinya atĩ 10,000 kau nĩko karĩ ka mbere rĩu kau gathiĩ ũgĩkĩa na kĩrĩa gĩa gũthiĩ na mbere na gũthondeka arabu andũ he ũrĩa andũ mamotivateaga mũndũ no nĩ ũgũthiĩ kũraihu mafansi makwa arĩa mani appreciate ũkona na nĩma no thiĩ ũkagĩa hinya makwĩra ũguo mũndũ nĩ agĩaga hinya na rĩu rĩ ũgũkorwo rĩngĩ ũthondekete ta video cigana ũguo nĩgetha before mũkĩte rĩu gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo dada Sarah video anga 70 kĩndũ ti nyingĩ nĩ 70 kĩndũ 70 kĩndũ nĩcio citarĩ nyingĩ nĩ nyingĩ cio no nĩ 70 kĩndũ na icio ciothe ũracikia TikTok ciothe ciĩ TikTok na nĩ ũkuona rĩngĩ before rĩngĩ mũgĩthiĩte rĩngĩ gwĩcemania na dada Sarah nĩ wakoretwo rĩngĩ wanjia kũ interact kana kũmenyana na comedians angĩ comedians he angĩ twacemanagia no nĩ kwari mambo angĩ nona rĩu acio monaga request nyingĩ angĩ rĩu wa my inbox rĩngĩ matirĩcoki no nĩ ndageragia kũmakinyĩra angĩ magakinyĩrĩka ũkamageithia ona no ngeithi no nĩ ndeĩtĩkĩti nĩ ndetĩkagia atĩrĩrĩ ona gũthiĩ atĩa no ngakinya harĩa nyendaga ta ndarĩ na wĩtĩkio na nĩ ndahoyaga bado nĩ tũgĩũke haha mũndũ gwĩtwo dada Sarah mũgũka gũcemania atĩa dada Sarah twacemanirie nake ndambira kũmuona live-inĩ yake hĩndĩ ĩyo gĩ-season kĩu Commander nĩambĩte kwehera hanini rĩu nĩacaragia mũirĩtu ngĩthiĩ inbox ngĩmwĩra atĩrĩ ũngĩona chance rĩ no ũhe chance ĩyo na nĩ ngũ appreciate hĩndĩ ĩyo ndacokiri in fact ona nĩikaikarire gũkinya handũ niĩ ndeciragia nĩonete mũirĩtu na ngiuga niĩ okorwo nĩ wendo wa Ngai no ngakinya hau tikaikarĩte ũguo in fact ndirikanaga ndarĩ kanitha-inĩ ũguo ngĩingĩra FB karoho ka online nĩ kaingĩraga mũndũ ngĩingĩra FB kuingira ngero huwezi niambia ngĩkora andũ manja huwezi niambia unatafuta na dada Sarah ngĩthiĩ ngĩkora ni postete FB akiuga nĩ anjaragia kũu na nĩ acaragia kairĩtu nĩ ndakenete mũno na nĩ very supportive dada Sarah nĩ supportete biũ oire mbica yakwa gĩgwĩkĩra Facebook yarĩ video ĩngĩ nderaga brother yakwa atĩrĩrĩ atĩ mami ndũngĩũria Kim na nĩ athi gũtahĩka na niĩ ndathi gũtahĩka ũbuataga thutha ihenya ũkĩnjũragia kaĩ ndĩnarĩo kaĩ ũtanona Kim agĩthi gũtahĩka kau nĩko apostĩte na rĩu kau nĩko anjari nako yarĩ video ti mbica nĩwona rĩu nĩ aragũcaria wekire atĩa rĩu nĩwakena we wamũkinyĩririe atĩa kũmũkinyĩra twakinyanĩire na thimũ akĩnjĩra harĩa macutagĩra akĩthiĩ akĩnjoya nĩguo tũgĩthiĩ gũcutĩra kũu kũu nĩguo ndamũkinyĩire kuma rĩu hau rĩ gũkoretwo rĩu rĩngĩ kathabarĩ kanyu na mũndũ gwĩtwo dada Sarah kahana atĩ tondũ thaa ici tũrakuona nĩ ũrathondeka video na nginya mũndũ gwĩtwo aingĩ Gacaru nĩ ndĩrakuonete mũthenya wa ira na Gacaru na nĩ ndĩrakuona rĩu nĩ arahota kũ interact nao
Dada Sara ni very supportive, ni elewaga mundu, ni athikagĩrĩria mundu harĩa rĩu thabarĩ itũ ĩkoretwo ĩ njega, ĩkoretwo ĩ njega biũ, nĩ tũtwaranĩte wega, ĩ sawa. Kũmuona rĩa mbere waiguire atĩa? Niĩ ndiũĩ kũ-overdo ũndũ wa mbere, ndiũĩ kũruta excitement yakwa, na nona andũ arĩa matoĩ kũruta excitement yao kĩmwĩrĩ, no thĩinĩ nĩ njũĩ ĩrĩa njiguaga, no njugire thĩinĩ ndakenire, niĩ ndonaga atĩrĩrĩ, nginya hĩndĩ ĩyo twĩnake hĩndĩ ĩyo tondũ angĩrire handũ nĩguo tũkinye na kũu tũcutagĩra, ngarigwo ũyũ kana tiye, nĩ ũyũ na nĩye, no ndiũĩ kũ-overdo, no nĩ ndakenete mũno. Rĩu nĩ wahotire gũcemania na acio angĩ? Acio angĩ mokaga o kahora, nĩ tũcemanĩtie nao no ti othe. Rĩu tondũ nĩ mũragĩthondeka na dada Sara, rĩngĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ, kana thaa ici no uge atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie na njĩra o yothe, rĩu ti ũrĩa we wonaga tene, rĩu thaa ici nĩ ũramuona na ũkahota ku-act nake? Wambere kĩu kĩarĩ kĩroto gĩakwa ũndũ wa mbere gũkamakinyĩra, no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu andũ ta acio kũmakinyĩra surely-rĩ, ona gũtirĩ mũndũ witũ ona comedian kana kĩ acio no ndĩmakinyĩre, kumbe ũndũ wa mbere ona kũmakinyĩra nĩ nderire Ngai thengiũ atĩ gũkorwo nĩ tuonanaga nao, na nĩ ũcenjetie no ũgũthiĩ ũcenjie, no Ngai no akwagĩrithia maũndũ. Wow, character yaku harĩ dada Sara nĩ ĩrĩkũ? Ngoragwo ndĩ mwana wake, last born. Ngoragwo ndĩ mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa ũra-act na Gacaru ũkũ-act ta mwana? Aca, ngũ-act harĩa othe, ta rĩu he Gacaru nĩ cũcũ witũ, no actaga mũno character yakwa nĩ ndĩ mwana. Character yaku nĩ wĩ mwana? Character yakwa nĩ ndĩ mwana. Hena character ĩngĩ ũngĩ-act gũkĩra ũguo wĩkĩrĩte kana gũkorwo wĩ mwana? Niĩ wambere niĩ njendete character ya mwana tondũ ndirutaga kũraihu, okorwo nĩ kũrĩra ndĩ mũrĩri, ndĩ mũrĩri in real life by the way, ngoragwo ndĩ mũrĩri, na okorwo nĩ thauti ndirutaga kũraihu. Rĩu character ĩrĩa ĩngĩ ingĩthaka na anga ya mũirĩtu, no ndingĩcenjia atĩ nduĩke mũtumia, mũtumia no haritũhe, nĩ ndageretie by the way rita rĩakwa rĩa mbere TikTok, no aceti yakwa na mũtumia ti njega. Hĩndĩ ĩno dada Sara gwetha-rĩ, gwatuĩkire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Commando ũra-replace, no ũtũthererie ũhoro ũcio? Niĩ njugaga nĩ kũrĩ Commander hakwa na nĩ kũrĩ Gaceri, na Commander ta rĩu ũngĩthiĩ kwĩna Commander na Gaceri, kumbe kũ-replace Commander ũcio ti kũ-replace, kwĩna Commander, ndathire ndĩ Gaceri niĩ, na nĩkĩo account yakwa ndĩĩtaga Gaceri, ndiĩtĩte na rĩtwa rĩa Commander tondũ kwĩna Commander na Gaceri, na Commander nĩ witũ ũrĩa mũkũrũ, ambĩte kumagara hanini nĩaracokire. Koguo rĩu ũhana ta last born? Ndĩ ta last born, ũcio nĩ hustle athire, onire gwitũ-rĩ, gwitũ nĩ kũritũ, kwĩna mathĩna maingĩ, akĩona athi hustle ndarĩhotaga rĩngĩ kwĩragwo pitisha thũnũ, akĩona athiĩ hustle. Nĩkĩĩ kĩndũ kĩu kĩmwe ũngiuga wendeire mũndũ ũgwĩtwo dada Sara? Dada Sara character yake, niĩ nĩ ngenagio ũrĩa ma-actaga, rĩrĩa mathakaga. Saidi ya gũthaka nĩkĩĩ wonire personally wacemania nake? Nĩ character ĩrĩkũ ĩyo ũngiuga wendire wacemania nake? Ta rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtamũkuhĩrĩirie, nĩũmenya mũndũ nĩakoragwo atakuhĩrĩirie mũndũ ũkarigagwo dada Sara nĩahoyaga, nĩaragia ũũ, nĩekaga atĩa, we wamũkuhĩrĩirie nĩkĩĩ wendire mũno nake? Nĩ mũndũ ndipendaga mũno na Ngai, nĩ mũndũ yani ona maũndũ make ona akĩaria nĩũkũigua aigaga, in fact ona ndathiĩ ũndũ wa mbere twekire nĩ kũhoya, nĩ mũndũ ndipenda, nĩ mũndũ godly mũno, nĩ mũndũ supportive tondũ korwo nĩ ndĩ wika ndingĩ-make, kumbe ngĩaria ũhoro wa dada Sara njaragia ta destiny helper wakwa, hĩndĩ ndahoire Ngai andũmĩre destiny helper Ngai andũmĩire dada Sara, kumbe nĩ ndamenyire ũcio nĩ destiny helper, na akoragwo nginya supportive mũno.
Wow. Riu thaa ici ri uri o gicagi kana uri guku Nairobi? Raici wa raici ndi gicagi nyumaga Kinangofu Ugoka? for now ndi gicagi. Umaga Kinangofu ugoka ku act? Nyumaga Kinangofu ngoka ku act. Na ubangite atia? Riu nĩ maũndũ makwa meke Ngai tondũ rĩu niĩ Nĩ mũndũ ũngĩenda gũgũsupport ingĩgũsupport atia? Gũsupport niĩ mambu ma follow TikTok gũsupport like financially ama mũndũ angiuga nĩ egũgũsupport no na rĩu wĩ Kinangofu wĩra no nyende gũsupport kĩwĩra onokorwo ũndũ o wothe financially ũguo. Ũngĩona wĩra nĩ ũkũhotanĩria na acting? Bata ngaheagwo mũthenya wa shoot tondũ ĩyo nayo nĩ njĩkĩrĩire biũ na bata heagwo mũthenya wa shoot na maũndũ marĩa marendeka hĩndĩ ya shooting. Wow. No ũtũhutithie rĩngĩ kĩrĩa gaku kamwe ka video gaku kamwe ka set ĩyo yaku tũkĩrĩkĩrĩria? Twĩke nawe nĩ ũgũhota? Njĩra tu. Rĩu gaka rĩ nĩ gaka njũĩ nĩ ka ndungata kana wĩ ndungata? Aca. Nĩ gaka mamu witũ anjĩrire ndikahutagi. Nĩkĩ? Gaka twĩragwo nĩ ka ndungata. Aca niĩ ndĩraruta nako wĩra. Gaka ti ga kũhunjĩria andũ ona ngwendaga ngũria ciriki meku. Aca. Gaka ndĩrona nĩ kahũthagĩrwo nĩ atangathi. Gaka nĩ gatangathi? Kumbe rĩu ndĩ mũtangathi ndanyita gaka? Nĩ ũragĩtangatha tũtangathĩre. Rĩu tuge mohoro ma hi na hi kana mohoro ma hi na hi twĩtagwo Movies. Movies? Mohoro ma hi na hi wĩna nĩ nguona TV-inĩ? Biũ? Nĩ biũ. Ngai na mamu witũ nĩ akũnyona? Nĩ no egũkuona. Ebungiaria okorwo nĩ akũnyona njambe ndĩmũgeithie. Nĩngũgeithia dada Sara na mamu witũ kwerwo atĩa nĩ niĩ ũyũ waugaga ndingĩthiĩ kũraihu njikarĩire gĩtĩ gĩa plastic na gwitũ tũikaragĩra cia fomu na ota ũrĩa mũrona haha twĩna mũndũ ũngĩ ena njuĩrĩ cia sinokara ĩtagwo atĩa? Nĩ maramĩona. Ena njuĩrĩ ihana ũgu na ĩno na nĩ ndĩrona no yenjirwo na paraso. Ĩno kwenjekana kĩnyũthi nĩ ĩrarega tũtingĩhota gũthiĩ Kĩnyũthi. Ndwakĩona na rĩu nĩwakĩona rĩrĩa nginyĩte haraihu ndĩraikarĩra cia plastiki. Mwĩroreri witũ tũrĩ na Gacheri nĩ comedian nĩ kairĩtu karerera kũrĩa mwena wa TikTok ũngĩthiĩ ũhĩtũkĩre page-inĩ yake nĩ ũkuona biũ nĩ arerera. Gacheri tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndĩrakuonire ũgĩcemanĩtie nginya na andũ ta Gacaru na acio nĩ andũ makoretwo industry-inĩ nene mũno. Hihi beside ya gũkorwo rĩngĩ mũkĩ-act rĩ nĩ ũraikara nao thĩ rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ ũkĩmoria we wakinyire atĩa haha? Niĩ rĩ ndikarĩte mũno nĩwona nĩ hĩndĩ ndĩramajoinire kumbe rĩu tũtĩ open up ũguo no tũrararia no nĩ story cia kawaida no nĩ tũkwararia. Ũngĩtua gũcenjia character yaku rĩ kuma ya mwana rĩ ũngĩhũra ĩrĩkũ ingĩ? No ndwĩkire mũirĩtu. Kuma ya mwana no ndwĩkire mũirĩtu. Rĩu mũirĩtu nĩwona ũngĩrora tũngĩ nĩ ndekaga ndĩ mũirĩtu no ndwĩkire mũirĩtu okorwo ti mwana. Wow. Kĩheo gĩkĩ gĩaku rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari ona nĩ wacemania na dada Sara rĩ ekuga atĩa? No mamu witũ matianyitithanagia nĩ ndũ kwanza nĩ ndĩmerethere acio mathakaga tondũ menye mamu witũ no akũrũ by the way okorwo gwitũ ndĩ wana gũkũ thutha-inĩ biũ nĩ akũrũ. Rĩu nĩ makenaga no matianyitithanagia nĩkĩ nĩ ndamerethagĩra gũthiaga ũũ no nĩ ma appreciate-aga. Nginya thaa ici matirĩ maranyitithania? Thaa ici manyitithiri niĩ no ndwĩke mwarimũ ni
ndamabundithirie nginya makinyita. In fact ona nginya ngama screenshot la mbica nona ũyũ haha nĩ mũtheru haha nĩ na nguo cia wĩra ũyũ nake etagwo haha nĩ mũtheru ũkamacokeria maita 100 tondũ nĩ ũrenda mamenye ũrĩa wĩkaga bado. Wow, rĩngĩ ta in 2 years ũreyona rĩngĩ ũrĩha? 2 years nĩ ndĩrambiri rĩu ndĩrenda kwamba kũngurwo ndĩ ũguo ndĩ mwana ndingurũĩte maũndũ nĩ makwĩrehe no nyende character yakwa yani ũkona okorwo nĩ YouTube ngorwo thiĩte wega Facebook guothe tondũ nĩwona ndĩrambĩte gũthiĩ yani gũsukuma mwena wa TikTok. Nĩtuonaga comedians mokaga mangĩmenyeka na ihenya ũguo nĩwonaga rĩtwa nĩrĩambataga ihenya mũno. Arĩ na rũta Kubai nĩ mũcemanĩtie mũndũ gwĩtwo Kubai? Ĩĩ na tũgathaka ĩmwe ĩrĩa ndamwĩtagia Mbagũ. Nĩ mũthakĩte nake? Nĩ tũthakĩte na Kubai. Harĩ acio othe rĩ mũndũ ũngĩenda kũhana tu no Dada Sarah? Who's your favorite? My favorite? Wenda njuge wambe gũtirĩ mũndũ menaga mamu wao twambe tuge Dada Sarah. Wow. Gaceri rĩngĩ harĩ mafans maku ũngĩmera atĩa? Ndiũĩ kana ingĩmagũrĩra kĩ, they mean a lot to me, thank you very much. Tondũ tiga nĩ supporter yao mafans mau makwa tiga nĩo nĩũĩ ona ndingĩkinyĩte haha tiga nĩo mũgũkorwo nginya atĩ nĩ marafollow gũkorwo magĩkomenti kũu tarĩu okorwo nginya nĩo matagaga Dada Sarah kaira athiĩte kabla we ũthiĩte nĩguo mamwĩraga Dada Sarah chukua haka ũguo rĩu ndingĩhota kũ express rĩrĩa njiguaga nĩ ũndũ wa ndona tu nginya follow ĩmwe ũguo I appreciate nasikianga vizuri sana. Na ndũkanagĩcenjerire ũgakĩneneha. Kĩrĩa video ĩrĩa mwakĩte so far mwakĩte video cigana na mũndũ gwĩtwo Dada Sarah? Dada Sarah iria already cishutĩtwo kana iria twakĩte? Iria already mwakĩte already shooted ama zenye zote ni kama nĩ nyingĩ nĩ ta 20. Followers aku nĩ mongererekete? Nĩ mongererekete tondũ akĩngora ndarĩ 8 thaa ici ndĩ 31. Wow, mwena wa TikTok? Facebook page? Facebook ndĩtaga Zaina ndĩ 3.8. Koguo mathĩma Facebook mafollow guothe. Rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Dada Sarah angĩhetũkĩra video ĩno ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra Ngai amũrathime mũno onake ũguo atũmĩkire Destiny Helper Ngai amũteithagia ũguo hĩndĩ ciothe. Na nĩanjĩkire wega mũno na nĩwona harĩ ingĩ kumbe nĩ favor ya Ngai na Ngai akamũhũthĩra ye. Wow. Mwĩroreri witũ tuma na mũndũ gwĩtwo Gaceri na ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ we arauga nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩirie koguo nĩkĩo ũrona ndaragĩtheria maũndũ maingĩ nginya mũno makĩũĩ industry kuona nĩ mũgeni ona nĩ mũgeni kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Dada Sarah na nĩkĩo ũrakĩona ndakĩrĩ na mĩario mĩingĩ no tũgagĩtanya nĩegũgĩkũra nĩ tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo kĩa mwanya. Ndĩrakĩmũkorirwo ngĩmwetha kũrũmanĩrĩra na video iria ndĩragĩkorirwo ngĩona magĩthondekete kũrĩa mwena wa TikTok na kũrĩa mwena wa Facebook. Tugaga gũkũria iheo basi kĩheo kĩa mũndũ nĩkĩo ũtonga wake. Nĩguo. Na tũrenda kũrekereria video ĩno ya ũmũthĩ Gaceri na ndiũĩ kana hena kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera? Gũtirĩ ũndũ ona ndĩrĩ na mĩario mĩingĩ ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera? Ndĩmũhorerie. Mbica ya gũkorwo ũkĩria kwa act-inĩ? Niĩ ndikoragwo ndĩ mũhoreri nĩ gwĩtua. Thiĩ na kũu. By the way gwitũ ndĩ notorious. You're the most notorious? Yes. No ndikoragwo ndĩ notorious ũguo. Wakũrire na inegene rĩrĩ kana? Gũkũra? In fact niĩ nĩndaragĩri mamu witũ akanjĩra kĩra rĩu no ndiarĩ mũremi. Ndikoragwo ndĩ mũremi no kwaria ndĩ mwaria excessively very much.
Ndĩ mwaria. Nginya ũgakirio. Kũica handũ hena udaku. Nĩ ndĩhendete mũno. Kũica handũ tũrari jokes nĩ ndĩhendete. Ndarĩ andũ arĩa mendete ma backbenchers. Warĩ cukuru wa backbenchers? Ndiarĩ backbenchers. Aca, ndinoga ndiarĩ backbenchers no nĩ ndaendete story ciao. Hĩndĩ itarathoma ndathiaga harĩo. Nĩguo mahe story. Ĩni, kũica itherũ by the backbenchers kĩrĩa mathaa maingĩ magũkorwo marĩ mainegene na kwaria. Nĩ ndabatara inegene nĩ njũĩ harĩa ndathiaga no ndaikaraga gatagatĩ-inĩ nĩguo ndikoragio. Nĩ gũkorwo wĩ sawa mathomo-inĩ? Mathomo-inĩ ndarĩ medium. Ndiarĩ mũru. Ndũkĩrĩ atĩ mwena ũyũ na ndũkĩrĩ mwena ũguo. No ndaikaraga handũ gakona-inĩ gĩtĩ gĩa gatagatĩ nĩguo mwarimũ ndakanguthũkĩre na kĩũria. Mwĩroreri witũ tũkoranagĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gacheri, ũguo nĩguo wĩtaga kũrĩa mwena wa TikTok, na nĩ njũĩ ona we no ũthiĩ ũkĩmũfollow kũrĩa mwena wa TikTok, ona Facebook page ũkĩmũfollow ta Gacheri, na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ tũrĩkĩona oya kanya kangĩ kana athiĩ level ĩngĩ no tũrĩkĩmũcaria na tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake gũkũ nĩ kwa Mumbiza TV, na nĩ njĩtagwo Mumbi Wachira, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkauga bye bye.